Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna ũtugi wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ngerirĩria gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa wathurire na akĩnyamũra. Wĩ karibu sana twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũkehokerwo gũtungata hamwe nawe, tũkehokerwo hinya wa Ngai hamwe, nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, nĩgetha twarĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha twarĩrĩrie ũhotani wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya Ngai witũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mwĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime, amũririkane, amũtoranĩrie na mũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, na Ngai witũ aromũhumba riri wake na tha ciake. Harĩa ũrĩ ũrohotanĩrwo nĩ Ngai, ũroririkanwo nĩ Ngai, wĩra-inĩ ũcio ũraruta, ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka, na ũrĩa wĩrĩgĩrĩire, wakorwo nĩ wa kũgocithia Ngai witũ, ũtoranĩrio na ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, tha cia Ngai irokorwo irĩ hamwe nawe, riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe nawe. Wakorwo wĩ mũciĩ ũikarĩte thĩ ũkĩrorera Theophilus TV, Ngai akũrathime mũno na wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie, wamũkĩre ũtugi wa Ngai, wamũkĩre hinya wa Ngai, na wamũkĩre thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthaithe Ngai hamwe na tũhoe Ngai hamwe. Rekei twambĩrĩrie na mahoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũrĩa tũrekereirie thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani, na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, mwene thayũ, we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao, ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda, kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũka ĩroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte, arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha ũmaririkane no matoranĩrie. Thara thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhonokie kũrĩ ũũru wa mĩthemba yothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku, we Imanueli wa Ngai. We ũratoririe thĩ ĩno yothe na ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai. Nawe ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 harĩa tũkinyĩte. Tũthiĩ na mbere nayo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga kana. Nĩngũcoka thutha hanini kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũrĩkie yothe, na Ngai atũteithie tũhote kũingĩra thĩinĩ wa chapter 11. Hinya wa Ngai no ũkuonekana, no nĩngwendaga tũthome references cigana ũna, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ maingĩ matiganĩte na tũkaga gũtukania. Nĩ tũthiĩte wega na tũkarũmĩrĩra wega na ũtugi wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tũkaga kwagaga, tũtiragaga. Ũguo wĩhokeku wa Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Guoko kwa Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ, na rĩngĩ andũ nĩ magĩte gũtaũkwo, no guoko kwa ũgitĩri nĩ gũkoretwo igũrũ rĩaku. Guoko kwa Ngai kwa ũmenyereri nĩ gũkoretwo hamwe nawe, na Ngai witũ arokũguũrĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra. Kwĩ mbara Ngai arũĩte ciaku, kũrĩ ũhotani Ngai onanĩtie waku, na Ngai arekereirie. Onawe ũkamenya na haha hatirarĩ hahũthũ, ũyũ nĩ Ngai ũhotanĩte, ũyũ nĩ hinya wa Ngai wonekanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũgĩraga igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre waku, na Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria nginya cianahingwo nĩ andũ, iria cianahingwo nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, nĩ andũ arĩa metuaga ogĩ, nĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai nĩ egũthiĩ akĩhingũraga njĩra iria cianahingwo. Mũtũrĩre waku Ngai nĩ ekũreka ũikare ũrĩa arenda, na nĩ ekũreka ũgacĩre, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ rĩngĩ hihi no ũhiũhe kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, No nĩ wega wĩmenye na wĩigue na wĩtaũkwo, ũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake, na nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte akũrũgama mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte agũkorwo meho ũthamaki-inĩ wake ihinda rĩrĩ tũratũra. Rĩrĩ nĩ ihinda waganu wongererekete, waganu ũhanĩte fashion cia nguo. Rĩu andũ na matikwĩhitha na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekwĩhitha. Crusade cia hoi mĩhianano nĩ ikwambĩrĩria na nĩ igũkorwo na mĩtano ĩna thauti njega mũno, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ igũkorwo na mĩtano mĩingĩ na irĩ na thauti njega mũno, no Ngai witũ nĩ akũhe matũ ma kũigua na matũ ma gũtaũkwo thauti na mĩgambo ya thĩ ĩno na mĩgambo ya matu-inĩ. Tondũ mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũnyorothwo na nĩ ũkũnyorotheka. Mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũiguĩka na ũiguĩke tarĩguo mũgambo ũrĩa mwega mũno. No ririkana maandĩko nĩ moigĩte matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio, andũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, andũ aingĩ magokaga othe rĩu ithuothe tũroiga nĩ false prophet, false prophet, nginya onao maroiga nĩ false prophet. No maciaro nĩ mekũmenyekana. Ciama nĩ ikũringwo, mwaki nĩ ũgwĩtio igũrũ na ume thĩ mũkĩyonagĩra, na andũ othe nĩ megũteng'era kũrĩa mwaki ũroima igũrũ ũkagwa thĩ. No wekindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũrĩa gĩgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkũhĩgĩtie. Tiga kũguoyoha. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno. Ndamenya ndigetigĩra thĩ, one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Bwana asifiwe sana. Twarũinaga ũguo ũguo rĩ, hinya wa Mwathani reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku, thayũ wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkwo, maũndũ maritũ mũno, ciama nĩ ikũringwo nyingĩ mũno, na kũu nĩkuo kũrĩra, nĩkuo gũthiĩ, tondũ nĩ ũrona na nĩ ũraigua, ũgeciria nĩ Jesũ ũrĩa we, no ti Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi ũrahinga, na ihinda rĩrĩ ũrathi nĩ ũrahinga na njĩra nditũ mũno, na rĩu ũrathi ũrĩa ũrahinga nĩ wa kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, nĩ wa kũhĩtithia andũ a Ngai njĩra, nĩ wa kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera cult iria irĩ kuo. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera arĩa amwe marathĩtwo marahingia ũrathi. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrahingia ũrathi hamwe na arĩa marahunjia marĩ false prophet. Mwathani arogocwo mũno. Anabii a mathara. Ngai arondeithia na ateithie ngoro ĩno yakwa na ahe gũkindĩria. Ngai aroteithia na ateithie meciria maya makwa na mahe kwaga kwagaga. Ũguo noguo nawe Ngai agũteithie na wage kwagaga meciria, wage gũtahwo meciria, wage gũtahwo ngoro. Mwathani arogocwo. Ũtige gũteng'erania na ciama icio ũteng'eranagia nacio ũtukũ na mũthenya. Wetagĩrĩra kĩama nyũmba yaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama ũtũũro-inĩ waku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama kũrĩ ciana ciaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Ngai ũyũ arokuonia guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, tondũ no andũ no mekũhingũka maitho mone ta ũtarĩ Ngai-inĩ, tondũ ndũkĩrĩ mũtongu tao, ndũrĩ na indo tao, Ndũrĩ na hinya tao. Ngai ti thahabu, Ngai ti betha, no nĩ ciake. Na itikanagirie tungate Ngai, itikanagirie wambararie Ngai, itikanatũme rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe igũrũ rĩaku. Tondũ arĩa megũtũma Ngai witũ acambio nĩ andũ mahinda marĩa tũrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mekuoherwo o rĩ kana rĩ. Ngai arokũhe matũ ma kũigua na gũtaũkwo mũgambo wake, na Ngai witũ arokũhe maitho ma kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na kwĩrirĩria kũigua Ngai na kũmenya Ngai ũrĩa we kũrotwarana hamwe na inyuĩ. Mĩtano nĩ mĩingĩ ya andũ na ya Caitani, no rekei tũkindĩrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. To nginya tũtĩĩo nĩ thĩ, to nginya tũtĩĩo nĩ andũ, no rekei tũtĩĩo nĩ igũrũ rĩrĩa rĩtũtũmĩte thĩ ĩno. Rekei tũtĩĩo nĩ Ngai ũrĩa ũtũrekereirie gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha twarie ũhoro wa kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatigĩrĩire ũhoro wa ngwa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa ngwa na marurumĩ, nĩ twagwetangire nawe na tũkĩona ngwa twanacikua ũrĩa itarĩ, marurumĩ twanamakua ũrĩa matarĩ. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ mĩgambo ĩrĩa yaiguĩkire thĩinĩ wa ngwa-inĩ ici, mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa erirwo ndakagerie kwandĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ta wĩcirie kana nĩ mĩgambo ya ruo kana nĩ mĩgambo ya thĩna. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, mũkayo ũrĩa wonekire thĩ rĩrĩa Nuhu akire thabina wandĩkirwo nũ? Ta njokeriai. Mũkayo ũrĩa wonekire hĩndĩ ya Nuhu rĩrĩa akire thabina mbura yambia kura andũ arĩa magĩkayaga rĩ, warekondirwo nũ? Mũkayo wa hĩndĩ ya Sodom na Gomora, ariũ na aarĩ ithe witũ, wandĩkirwo nũ? Mbugĩrĩrio ĩrĩa yagĩire kuo Sodom na Gomora rĩ, yandĩkirwo nũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ mũndũ wamĩrekondire, gũtirĩ mũndũ wamĩandĩkire. Mũkayo ũyũ kwandĩkwo nũ? Ngwa ĩno mĩgambo ĩno ĩraruta nĩ ngwa mĩthemba, nĩ mĩgambo ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Neno yakananio nĩ igũrũ yerwo ndũkandĩke ciugo mĩgambo ĩrĩa ĩroima ngwa-inĩ icio, ndũkagerie kwandĩka. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Wĩhokeku wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ũthingu wa Ngai ona arũme othe macenjia matuĩka atumia ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ona atumia othe macenjia matuĩke athuri gũtirĩ hĩndĩ wĩhokeku wa Ngai witũ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ona anake othe na athuri othe maingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai ũyũ ndecenjia, no kũng'aũrania kũng'aũrania thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo rũrĩa rwĩho na ũru ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩho mũhithe nĩ andũ gwĩtua. Roho wa gwĩtua nĩ mũrekererie mũno nginya igongona-inĩ. Andũ nĩ kwĩhitha marehitha kĩhonoko-inĩ. Andũ nĩ kwĩhitha marehitha kĩgongona-inĩ. Andũ nĩ kwĩhitha marehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kwĩhitha marehitha wĩra-inĩ ũyũ. No Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhonokie na atũmenyithie ũrĩa mĩgambo yake ĩtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩretĩkia Ngai na nĩ ndĩragoca Ngai wa igũrũ, tondũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete nĩ tũrathoma na tũkamaririkana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio tũkinyĩte 10, Nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli na tũgathoma ibuku rĩa Sefania, na nĩ rĩcokeretwo mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ makĩndirikania Sefania, Sefania, Sefania. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwendaga wambe woe mũthamaki Nebukadinesaru ũmũigĩrĩre metha-inĩ. Wamũigĩrĩra metha-inĩ ũmwĩrorere. Nĩ ngwenda woe mũriũ wa Nebukadinesaru ũmũigĩrĩre metha-inĩ, ũmwĩrorere tu, wĩharĩrie kũmũrutania. Athamaki aya erĩ nĩ mwana na ithe, no nĩ mairaga na makanyarara mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ mairaga na makahũthia uge wa Ngai wa Isiraeli. Nĩ manyararaga nginya kĩgongona kĩa Ngai, ũthingu mationaga tarĩ ũhoro. Ũguo nĩ makoragwo merutanĩirie mũno ariũ na arĩ ithe witũ kũherithia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho ma Nebukadinesaru nĩ monire mwaki-inĩ, no matiataũkirwo nĩ mũgambo ũrĩa Sadraka na Meshaki na Abednego marĩirio me mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndataũkirwo na ndaiguire, no maitho nĩ monire, na ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo. Maitho nĩ monire tondũ nĩwe waingĩrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Sadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. No thĩinĩ wa mwaki mũraika ũrĩa waingĩrire, mũgambo ũcio warĩ wa thiri, tondũ nĩ ũthingu woka gũtharwo na nĩ ũthingu woka kũhotanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũriũ wa Nebukadinezar, sorry, mũthamaki Dario ndaiguire ũhoro wa mũgambo ũrĩa Danieli arĩirio irima rĩa mĩrũthi. Mũgambo wa gũthira ndwaiguĩkire, no mwandĩkĩre wa ciara maitho nĩ monire. Mene mene tekera harĩ Belithazaru mũriũ wa Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maitho mekuona Ngai akĩringa ciama, no mĩgambo ya andũ arĩa thingu makĩhehererwo ũrĩa megwĩka thĩ ĩno ndĩkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu, gũikara arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, athikĩrĩirie mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai nĩguo gũkũheherera, ũkwĩre ona waikio mwaki-inĩ ũyũ ndũgakũmakie, ona waikio thĩna-inĩ ũyũ ndũkaigue wĩna ruo, na mũgambo ũcio ndũkũiguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Nĩ maitho mekuona mũndũ ũyũ githĩ ndegũcurĩtio oragwo, githĩ ndegũcurĩtie ninũ, nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai. Gwathiĩ atĩa mĩkanda yatuĩkanga? Mũgambo nĩwe ũkũigua, na ũtaũku wa mũgambo nĩwe ũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marigicĩirie hau. Ndakũhe ũhoro wa thamaki acio atatũ, ona Dario ndikũmũgwetete wega, Nebukadinesaru na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Reke tuongerere Dario mũgendi wa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndagũcokia hĩndĩ ya Nuhu, ndakwĩra mĩgambo ĩrĩa ya mbu ĩrĩa yoigirwo yarĩ mbu nene, no Nuhu athikagĩrĩrio mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũkayo ũrĩa woigĩrĩirio Sodom na Gomora, nduma yoka nĩ tondũ wa kwaga kũgwatia matawa mao wega. Mũgambo wa kũrĩa gũgũthio ihonokero-inĩ warĩ matu-inĩ ma Loti. Ũguo we nĩwe Ngai ekũhe ũhoro. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ, wĩ mũndũ mũgima. Rĩu ndũrĩ lebo-inĩ ya gũtanukĩrwo cereraki. Tiga gwĩtĩkĩra kũiguĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Tiga gwĩtĩkĩra kuonerwo Ngai nĩ mũndũ. Wĩiguĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩonere Ngai na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We nĩwe ũkwĩiguĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ihonokero rĩakinya. Maitho mothe nĩ mekuona na nĩ mekwĩrorera. Ũkĩhotanĩrwo nĩ Ngai, no mũgambo ti wao. Mĩgambo ti yao. Mũgambo nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ti wao, ũmĩrĩru nĩ waku. Ũguo ũmĩrĩriai ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũhithĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ndĩrahitha mawaganu mayo. Thĩ ndĩrahitha ũragani wayo. Thĩ ndĩrahitha ũhoi wa mĩhianano wayo. Thĩ ndĩrahitha arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩa thamaki marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩa andũ me igweta arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matirahitha. Na tondũ nĩ mbeca maretha rĩ, we thikĩrĩria mũgambo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kamũraini ka 4, tareke njokere hanini. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio 7 ciaria ngiuga nyandĩke. Ciaria ngiuga nyandĩke. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Andĩka Bible study kuria, book study. Andĩka Bible study. Mabuku nĩ maingĩ marĩa mathomagwo nĩ thĩ ĩno. Andĩka Bible study nĩ rĩkuma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngwa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana ĩtareke ngũririkanie tũrĩ o kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana, na nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩguũragĩrio, rĩu nĩ amenyerire igũrũ. No nyite erebo ya igũrũ mũno kwaranĩria na igũrũ rĩerũ, kwaranĩria na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane mũno maũndũ maingĩ marĩa tũraria haha nĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kwaga gũtaũkwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mohoro macio mario nĩ ngwa. Ũguo kwĩna mohoro mario nĩ ngwa. Mũgambo ũcio ndwarĩ wa kĩrĩndĩ gĩothe, no Johana tondũ nĩanĩtwo kĩandĩki na akerwo andĩka, nĩkĩo eharagĩria kwandĩka. Tĩngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga. No haha kĩrwo ndũkandĩke mohoro marĩa moima thĩinĩ wa ngwa-inĩ icio mũgwanja. Ũguo nĩ gwathwo arathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa egwĩka. Rĩrĩa andĩkagĩra makanitha marũa, areheirwo o mũraika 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 wa kanitha, no mũraika ũrĩa areheirwo tiwe wathĩkagĩrwo makanitha-inĩ, tiwe ũthikagĩrĩrio makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũngĩ nĩ arerwo andĩka na kũngĩ nĩ arerwo tiga, na wega no wathĩke, tondũ ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai mũkũmbi no ũkũrane no ũmenye nĩ ũbatiĩ kũwathĩkĩra. Werwo thiĩ thiĩ, tiga kũũria nderwo thiĩ nĩkĩ, kaĩ ang'ania marĩkũ. Werwo tiga kwandĩka, tiga kwandĩka. Maũndũ marĩa mangĩ mothe ngĩandĩkĩte hau nĩho tũkinyaga. Pride ĩgatũrĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ndũkandĩke, no ũririkane gwĩ kũndũ tũthomete akerwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hingo mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũratwarana na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aiguaga Ngai, no nĩ ahingaga thĩ. Ti andũ ahingaga, nĩ thĩ ahingaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, makio nĩ ũrĩa ũraigua mũgambo na ũgagũtwarithia. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ nĩ magaga kumĩria mbere yao wega nĩ tondũ wa gwĩtigĩra andũ, na makĩria metigĩraga athamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta na itonga iria ciũragaga andũ arĩa mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo guoya ũkaga. Johana akĩaga guoya akĩmenya ndarwo gwa kwandĩka nĩ gwa kwandĩka, nderwo gwa kwaga kwandĩka ndikwandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria, ngiuga nyandĩke. Ngwa nĩ ciaria ĩ, ũguo kwĩna mĩgambo ya ngwa. Mũgambo ũyũ nĩ ndaũigua na matũ makwa ĩ. Na tondũ ndĩ kĩandĩki-inĩ rĩ, reke nyandĩke. Akĩrwo aca, mũrũ witũ, ũcio ti ũndũ wa kwandĩka, tigana naguo. Nĩ kũrĩ mĩgambo yaku ya thiri ya gũgũtongoria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na mũgambo ũcio ũbatiĩ kũigua arĩ we, na mũgambo ũcio ndũkenagia andũ arĩa mũriganĩtie nao, mũgambo ũcio ndũkenagia arĩa mũratwarana nao. Na nĩkĩo kuona ona ndungata ya Ngai Musa mũgambo aũgĩraga irĩma-inĩ, ti Isiraeli rĩaiguaga ũrĩa Ngai aroiga, nĩ Musa waiguaga ũrĩa Ngai aroiga, agoka kũmahe ũhoro, na mahe ũhoro makamũkĩrĩra, na nĩwe ũiguire mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo wa kuohora na wa kũhonania mũndũ nĩ awĩiguagĩra na matũ make na akaũigua na ngoro thĩinĩ. Na Ngai harĩ ũndũ egwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana akiuga andĩke, ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga, mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja, mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Kũmathingĩrĩra nĩ kũmekĩra seal. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩario ĩno yaririo nĩ ngwa ĩkũrekererio hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũhe ũguũrio wĩna hinya mũno, na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo gĩkĩ. Ũguo twarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Na Ngai ndakanareke thomithie ũrĩa andũ manathomithia kana ũrĩa ngwĩciria, reke thomithie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda na ũrĩa gũtariĩ ihinda rĩrĩ na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirarorerwo mĩthenya na mathaa, ithuĩ tũtirathoma o thabatũ tu kana o Sunday tu, tũgũthoma mahinda mothe marĩa magĩrĩru tũkorwo tũgĩka wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ mũndũ wotorania, mũgambo ũrĩa waiguo nĩ andũ kaingĩ ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũiguaga wĩ wiki, no ũtaũkagwo wĩ wiki. Ta rorai thiomi cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Nĩkĩ gĩatũmire inoticĩke mũno? Ĩĩ, ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kishu ũrathioma gũthioma, na maũndũ marĩa athiomire makĩhinga. Thiomi ciake ciaiguirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na hau nĩ tũrĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no egũtũkinyia level ĩyo na atũhe understanding ya thĩinĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga gatano, nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Haya, tareke hanini twambe twarie ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũyũ twaragia ũhoro wake na tũtigũtigithĩria. Guoko kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kũminaga na ũnyite. Wa mbere nĩ guoko kwa ũhotani, nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa ũhotani nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na kwarũa mbara nĩ kũhotanaga. Hena agendi angĩ ana ũguo matigarĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũraini ga gatandatũ, akĩĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene o na tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩrĩ, gũtigũcoka gũtiga gũtigũcoka gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Nĩ waigua kũrĩ maũndũ ma Ngai ma hitho, kũrĩ mĩgambo ya Ngai ya hitho. Ithi ndiakwĩra. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii, omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Nĩ kũrĩ we tondũ wĩ thiritũ-inĩ ya athĩnjĩri Ngai na wĩ thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho matarĩ ma gũtinda ũkĩraha namo. Ona wĩroragĩra mũndũ ũguo ũkamaka, wĩroragĩra mũndũ ũguo ũgakena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Guoko kwa ũrĩo kũngĩambarario igũrũ, Ngai nĩ ahiũhaga kũrũthĩrĩria gũgĩkorwo gwĩ guoko gũtheru. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Kũngĩkorwo gwĩ guoko gũtheru, igũrũ nĩ rĩhiũhaga kwambarara. Mwena witũ rĩ, nĩ atĩa ũrenda? Mwena ũrĩa witũ wa ũrĩo nĩ atĩa ũrenda? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũraini ga gatano nginya hau ndakinyia, na ũreke tũthome kahora na ndũgakorwo na ihenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakorwo na ihenya, ũreke tũthome kahora, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũgambo ũcio ndakwĩra, ũhoro wa ngwa icio ndakwĩra, mĩgambo ĩyo ĩ thĩiniĩ, ĩyo yerirwo ndĩkandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũmenye kwĩ maũndũ ũiguaga ma hitho, na mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria ũigue na mũgambo ũcio nĩ wakwa na nĩ wa hitho, na mĩgambo ĩyo ndĩkinyagĩra andũ othe, ariũ na aarĩ a ithe witũ, ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ĩkinyagĩra mũndũ wĩ rebo ta ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, mũndũ ũthiĩte rũgendo na Ngai. Ti ĩrĩa mũiguaga mũkaigua nĩ mũgambo nĩ raini. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgambo ya hitho. Haleluya. Neyo nĩyo anabii matarĩ marakinya rebo yayo, iyo nĩyo ahunjia matarĩ marakinya rebo yayo. Mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ mararia maragia makomete hau thĩ atĩ nĩ gũthioma ĩkĩiguagwo, kana nĩ kwaria na o ũrĩa marakĩaria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na mĩgambo ya hitho ĩhithĩirwo anabii arĩa mekuo ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũkũigua tiga we. Na mũgambo ũcio nĩ ũgũtaraga ũgakwĩra tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa, tiga kũgerera njĩra ĩno, tiga kũbuata mũndũ ũyũ. Na mũndũ ũrĩa ũrerwo ũtige kũbuata nĩwe andũ marigicĩirie, rĩu andũ magakĩona ta wĩ mũrogi. No nĩ matũ ma kũigua Ngai, nĩ matũ ma gũtaũkwo nĩ Ngai, na mĩgambo ya hitho ĩgagũkĩra. Ta reke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga gatano. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Mũraika angĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ, nĩ ũndũ ũrahorerio, nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo, nĩ ũndũ ũrarũgamio, tondũ guoko kwa ũrĩo matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya wakuo, tondũ nĩkuo mũrũ wa Ngai aikarĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, mwĩhĩtwo ũkĩoneka ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo. Ũrĩa wombire igũrũ, akĩĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo na igũrũ rĩ, tũrumbeta tũrĩa tũhuhagwo nĩ araika nĩ Ngai watũmbire, tondũ twakĩgũrirwo kũ? Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe, tondũ twĩrwo kwĩna indo cikuo. Itĩ iria ciikaragĩrwo nĩ athuri arĩa 24 rĩ, nĩ cia Ngai, nginya ona indo iria ciĩkuo. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Ũguo kwĩna indo cia thĩ na indo cia igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna indo kũrĩa matu-inĩ, nyonaga tarĩ mahũa mathaka, tũrumbeta tũthaka, itĩ thaka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma magegania. Ũguo kũrĩa kwĩ indo ciĩkuo, thahabu, fedha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrĩgeria gwĩciria indo iria ciĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Iria rĩrĩa inene nĩ mũĩ nĩ indo ikoragwo kuo. Ta ngwetera indo nyinyi iria ũyũ ũngĩhota kũgweta kana kĩndũ kĩmwe, ta gweta kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũcio ũngĩ agwete kĩu kĩngĩ. Iria irĩ kũu iria-inĩ thĩinĩ ũgwetere kĩndũ kĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Kwĩna shark, nĩ mwanyita wega. Iria rĩu inene one ũguo nyamũ ngume. Mũtigakĩgwete shark inyuothe cenjia, kwĩna hwĩrũ. Nĩ indo icio cikuo, thamaki, kwĩna icio ciothe nĩ mwacigweta ĩ, no cio ciothe nginya tilapia, starfish. Rĩu nĩ nyonaga mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna seafood, irio cia iria-inĩ, na nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Turtles nĩ ndona ciothe ciĩ kũu thĩinĩ wa iria, kwĩ indo nyingĩ mũno. Na nĩ mũĩ kwĩna crocodile onena, kana kwenda kwandĩka omena. Haya, octopus, yes, cells, na cells icio nĩcio ikoragwo ngana tũindo twĩ thĩiniĩ, no ũkoragwo natuo no tũrendio mĩkawa-inĩ atĩ kanyua atĩa anga ge kagima, anga mũndũ angeke atĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke twambe tũgwete ici tũramenya, hippopotamus, snails, nĩkĩo ndamba tũgwete ũhoro wa iria-inĩ, dolphin. Reke ngwĩre mũtingĩkinyia kakanya getagwo wanwithi kũmenya indo iria ciĩ iria-inĩ. Ona kũrĩ indo mũtarĩ muona, kũrĩ ingĩ irathundũrwo mahinda maya. Scorpion, crabs and lobsters, ciothe ciĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya nĩgetha ũnyite atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ. Nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ iria-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ igũrũ, na nĩ kũrĩ na indo iria ciĩ thĩ nyũmũ. Na kũrĩ mĩtĩ mĩthaka mũno na mahũa mathaka mũno kũrĩa iria-inĩ. Chumi chumi nĩ ndũhana, ta njĩra chumi chumi nĩ ndũ inonga ndimiũĩ. Ona ndirĩ njũĩ o thamaki tu we na hwĩrũ we. Kĩandige gũtua harĩ indo njũĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ici ciothe ciĩkuo hwĩrũ. Indo ici ciothe nĩ tũ, reke tũgwete kĩrĩa tũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, hau amba ũtigane naho. Na no tũgũthoma. Haya, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Indo iria ciĩ thĩ nĩ kĩĩ kĩa mbere? Bwana asifiwe sana. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Akiuga woi, gũtigacoka gũtigara. Gũtigacoka gũtigara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ megũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu thĩinĩ wa thĩ wĩ rebo igũrũ mũno. Na rĩu mabũrũri maingĩ nĩ mahotete kũingĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩgetha mahote kũ-recruit na kũrekereria roho wa ũhoi wa mĩhianano, mahote kũrekereria roho wa gayism, roho wa lesbianism. Nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ nĩkĩo ũkaigua ũyũ rĩ nĩ ng'ania ĩ ararĩ Afrika, ũyũ rĩ nĩ Bill Gates ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna, ararĩ kũna. Tondũ nĩ ihinda rĩa ũthamaki wa nduma gũthara, na ũthamaki wa ũtheri nĩ gũkoma ũkomete. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ma business partner nĩ maingĩ, rĩu na matiretwo business partners, nĩ macenjetie maretwo investors. Investors nĩ aingĩ, no menyerera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoi wa mĩhianano wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Waganu ũrĩa ũrang'aũrania thĩ wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ũcio nĩ aracera na kũu, ũcio nĩ aracera na kũu, ũcio nĩ. Menyererai mũtikae gũtahwo nĩ indo iria irĩ thĩ imũrute wega-inĩ wa Ngai na iria ikũrehwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ tweciria ũhoro wa indo iria irĩ iria-inĩ. Tareke twĩcirie hanini nĩgetha ngũhingũre maitho hanini ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Thĩ rĩ, ndũgũkĩgweta indo nyingĩ mũno, no ta gweta kĩndũ o kĩmwe. Nĩ indo irĩkũ ici Ngai arorota? Nĩ indo irĩkũ ici Johana arona? Nĩ indo irĩkũ ici Johana wa kũguũrĩrio araguũrĩrio ũhoro wacio? Bwana asifiwe sana. Na indo ici rĩ, nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ atigane na Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ oime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ ariganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. No mwene cio rĩ, nĩ egũcithengia. No ririkane he handũ twathomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkĩigua nginya mĩtĩ nĩ ĩkaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩkoma. Ĩĩ, thĩ kwĩna nyoka, kwĩna ona nyoka no kũrĩ cia iria-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, mara invest nginya na ũhoro wa gayism. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wealth, yes, car, blooms, mũndũ. Na nĩ ma mũndũ arĩ o thĩ ĩno ya Ngai. Tareke twarie ũhoro wa ũtonga hanini. Ũtonga nĩguo mũndũ ateng'eranagia naguo. Ti kaingĩ mũndũ wa thĩ ateng'eranagia na maũndũ ma Ngai, ateng'eranagia na ũtonga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ateng'eranagia na ũtonga. Na ũtonga ũyũ nĩguo ũrekereirio nĩ ndaimono. Athuri matigĩte nginya atumia ao magathiĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ tondũ wa mbeca. Ciana mũtigĩtwo mũtarĩ baba, baba wanyu nĩ agũrirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Makanitha matigĩtwo matarĩ ahunjia. Ahunjia nĩ magũrirwo nĩ ahunjia angĩ angĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩguo ũrateng'eranio naguo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu waku, mwanake ũcio mũhikĩtie, nĩ aramũtigire. Arathiĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Tondũ ararĩ mũndũ wĩ igweta mũno, arathĩna o rĩmwe. Arona nĩgetha maintain rĩtwa rĩikare rĩrĩ igũrũ rĩ, reke nyingĩre gũkũ kũraheanwo mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku tondũ ararĩ mũndũ wĩkaine mũno rĩ, na ararĩ mũndũ wĩ igweta mũno rĩ, na ararĩ mũndũ wĩ ngumo na mũndũ ũtĩĩtwo nĩ andũ rĩ, rĩrĩa aronire nĩ abacana rĩ, araingĩra kuo a maintain ngumo. Ũtonga nĩguo ninĩte thĩ. Ũtonga nĩguo ũtonyetie andũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Indo iria irĩ thĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩorota nĩ ũtonga. Tondũ ũtonga nĩguo andũ maracaria. Ngumo nĩyo andũ maracaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre waganu wĩ igũrũ mũno. He mũtumia ũmwe ũrokire kũ confess, aranjĩra makoragwo me ndũgũ na mũiruwe, mũiru wake mahikĩtio nĩ brothers, ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi, magĩthiĩ makĩendana. No anake mariga airu aya mendanĩte, metagwo airu, aya nĩ mendana mũno, matitiganaga, matitiganaga. Ndinakiuga wendo nĩ mũũru. Me mũciĩ ũmwe mahikĩtio nĩ brother na brother brothers, no nĩ mathiĩ nĩ maingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wanake no kai no Ngai gũtũhe atumia marendana ĩ. Nĩũĩ atumia matiendanaga nĩkĩo metagwo airu, nĩ kũiguanĩra ũiru. Hĩ, nĩ kĩama. Gũgĩco rĩu aroka kumbũra. Bwana asifiwe sana. Atĩ na matiendaga kuona ũyũ ndendaga kuona akĩgeithia nginya mũirĩtu wa ira, na ũyũ ndendaga kuona akĩgeithia. Nĩ maũndũ maritũ. Na tondũ wa kwĩhokana na athuri ao, nĩ mamarekagĩrĩria mathiĩ. Tondũ makĩrĩ erĩ rĩ, megũgĩka atĩa? Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya ona ihiko tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya rũciaro tha. Ciana he mũini wa rwĩmbo oinire akĩũria ciana igũkũrĩra kũ, Ngai ndũigue tha. Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga baba wanyu nĩ aragarũrũkire. Ndĩrona hau tũkĩrwo ona nĩ here in Kenya, a gay killed a gay partner for cheating on him. Yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte indo njũru, no mwene cio ndombĩte ci njũru, nĩ ithuĩ twacithahirie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ, nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Mũgambo ũyũ nũ ũrĩũigua tiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ma Ngai ma hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omereirie ndungata ciake arĩa anabii. Ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega ariũ na arĩ ithe witũ. Na inyuĩ mũrĩ anabii a Ngai, mũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai arohingũra matũ manyu mũigue mũgambo wa Ngai arĩ inyuĩ na mũwathĩkĩre. Mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha mũikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ mũraika ũyũ wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua, nĩ ũraigua, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, ũnyite haha mũno, ndĩrenda tũtwarane wega. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio rĩrĩa arĩtua. Na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ nĩgetha ngahota gũtarĩria. Ta rĩu haha rĩrĩa arĩtua ingĩiga atĩa na Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Ugai amen. We ũrĩ ũmwe wa ũrĩa ũkũigua mũgambo wa Ngai, na ũrĩ ũmwe ũrĩ na maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho, tondũ tũramaruta kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũmwe wa arĩa mataranĩirio na anabii a Ngai arĩa mekũigua mũgambo wa hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgambo wa hitho nĩ kũringana na kĩ? Nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ tũrathoma niĩ nawe, wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ kũmĩrĩria ndungata ciake kũmera tigai kũinaina, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka, tigai kũmaka inyuĩ thigari cia roho, tigai kũinaina. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia anabii, nĩ inyuĩ thigari cia roho iria ithurĩtwo nĩ Ngai. Wĩigue wĩ mũthigari wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũinainio nĩ ũndũ, na ndũkae kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie ndungata, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kĩrĩra-inĩ kĩa ndini. Haha hatirĩ kanitha wa gwetwo. Kanitha kanyu kau wendete ta kĩgatina gwetwo nĩ ka waganu, gatina gwetwo. Ona chairman wanyu ndanagwetwo nĩ mwaganu agathira. Treasurer wanyu ndanagwetwo arutĩte mahu magathira nda. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha kanyu gatiũĩkaine igũrũ, no we nĩ ũĩkaine igũrũ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie, we umĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũgũtinda hau umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa ciama, umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa morirũ, na nĩmo maandĩko maroiga ciama nĩ ikũringwo ikoima igũrũ ikagwa thĩ. Hau nĩho rĩ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ndũrĩ thĩiniĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Amen. No nyende ũtaranĩrio haha na Ngai ona nĩ ũndaranĩrie haha. Ũhoro ũyũ mwega ũnyumĩrĩrie tu, umĩrĩre harĩ niĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩgetha hote kũrũgama wega ũkahe muoyo. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ihinda rĩu rĩa gũchunguca arĩa marahoya ngoma na arĩa matarahoya Ngai. Niĩ ndĩna wĩra wakwa wa gũchunguca ngoro ĩno yakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai anengerete. Nĩkĩo ũrona rĩu online andũ othe ng'ania hoyaga ngoma, ũyũ ekaga, tondũ andũ nĩ subscribers maretha. No mũthingu ũtuĩtwo mũrori na mũtuanĩri cira wa ngoro ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaumĩrĩirio ha? Ĩnyuĩ tũnitha tũtuĩkĩte tũnitha twa njukũ, kanitha rĩu ituĩkĩte cia njukũ. Amen. Reke ithuĩ twĩikarĩre kiugo-inĩ andũ a Ngai, tũtigane na njukũ cia makanitha marĩa mangĩ, tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Twakinyanĩra nĩ kwenjera kiugo, Tukaringithania Perigamo ũrĩa ĩhana. Waigua nĩ ũkuma ũkoimo ũgathiĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kũndũ ningĩ njukũ icokete ta social media-inĩ makanitha. Ĩ ng'ania, ĩ guka, ĩ cũcũ ekaga. Tondũ nĩ kũiywo tũraiywo maiyo nĩ ndaimono, twage ihinda na kanya ga gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũraterwo mahinda nĩ social media ici. Tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na ũmenye kana wĩho thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai oimĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ciake cia anabii ũhoro na mũgambo. Ndiũĩ kana wĩho. Njukũ rĩu icokete makanitha-inĩ na mapastors. Ndĩrona ndũgamĩte wega nĩkĩ gũkĩra ũyũ. Nĩ kĩratũma nyone ta ndĩ mũthingu gũkĩra Stephen. Nĩkĩ ndĩrahitha? Ndũreke maciaro we atakĩrĩtwo wanĩke. We ndwerĩtwo, ndwahetwo wĩra wa kwanĩka hoi ngoma. Ndwahetwo wĩra wa kwanĩka arĩa thingu na arĩa theru. Ũhetwo wĩra wa kũhunjĩria andũ maigue merire. Nĩ umĩte mũtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũhetwo wĩra wa gũtuĩria nĩ mũini ũrĩkũ mwega, nĩ mũini ũrĩkũ mũũru. Hunjia kiugo. Ndũmĩrĩri yoka ya ũini, ũkahunjia ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ andũ menaguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe ũraiguĩka. Thĩ ĩno ya Ngai nĩ niĩ ndĩraiguĩka. Ũgũkua thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Umai sarakasi-inĩ icio. Ũrenda kũigua nĩkĩ? Mũndũ arokĩra akarahũka. Ĩĩ, nĩngũrutana ũhoro wa Freemasons. Nĩngwanĩka hunjia, na we wĩ mũhunjia. Ka we wĩ mũthingu atĩa? Jesu ndanĩkire athĩnjĩri Ngai. Oigire mohere matiũĩ ũrĩa megwĩka. Ona ndanĩkire Judasi, no kwĩrerire arutwo ũrĩa tũrĩikanĩria guoko nake. Na tũtimenyaga kana ikũrũka kwa ngoma Judasi nĩwe warĩ wa mbere kuoya guoko na igũrũ ahoerwo ahonoke, tondũ athire kũruta wĩra. Thikũ icio ithatũ kwa ngoma nĩ kwainainire, na mĩthingi ya kwa ngoma ĩkĩinaina, mĩgamba ya kwa ngoma ĩkĩinaina. Ũkĩrai ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũiyĩtwo maiyo nĩ ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩ, njokerere kamũraini ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, rĩrĩa arĩtua, Bwana asifiwe sana, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Kũringana na kĩ? Ta thikĩrĩria. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie, ũrĩa ũrutĩrĩire, wa aũkinyĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro, na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkae kuma mũtambo-inĩ, ndũkae kuma riri-inĩ wa Ngai. Taranĩrio hamwe na ndungata ici cioimĩrĩirio mũgambo, anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu athitangirwo nĩ anabii. Rĩu thikũ ici nĩ anabii kwa anabii marathitangana. Warĩrio mũgambo wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩ akĩrwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ mahitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai na muge ameni nene, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ka inyanya, thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũraini ka inyanya. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũraini ga 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ ũyũ nĩ gwathwo arathwo, ekĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo, ekũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo, ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku ariũ na arĩ ithe witũ? Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩire kabuku rĩ, ta reke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine. Hĩ, gegũtuĩka mũgate na nĩ gegũkũrũrĩra nda. Bwana asifiwe sana. Nĩ gegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Hĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kabuku akĩrwo akarĩe. Ta reke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga 8, tũke tũnyitithanĩtie na kamũraini ga 9 na tũthome kahora ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha ũnyite, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũragĩra mũndũ, na hau nĩ tũgũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa ũraria ndũtuĩrĩkaga, no warĩkia kwaria mũgambo nĩguo ũtuĩrĩkaga. Rĩrĩa ũkirĩte ndũtuĩrĩkaga na ndũmenyekaga, no waria nĩguo ũmenyekaga, na ũkamenyeka ũrĩa ũhana, na mũrũgamo waku nĩ ũmenyekaga rĩrĩa waria, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũrũme kĩgeugeu, kana wĩ mũtumia ũtarĩ mwĩkindĩru. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũ ũtatuaga matua, kana wĩ mũndũ ũhotaga gũtua matua, tondũ andũ aingĩ matihotaga gũtua matua wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua ma mĩikarĩre. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua, na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ ũtue matua, we nĩwe ũgwĩtuĩra matua maku. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũraini ga 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ. Mũgambo ũcio nĩ warĩria mũrũ wa ithe witũ rĩngĩ, ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ. Ũyũ mũraika akinyĩte iria rĩrĩ inene na kũgũrũ kũmwe, na kũgũrũ kũmwe agakinya thĩ. Reke tũigue kana nĩ egwathĩka. Haha nĩ tũgũthoma reference rũciũ. Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wambe ũtaũkwo wa mbere nĩ mũgambo ũyũ, na ũcoke wa kerĩ ũtaũkwo nĩ gũthiĩ kũrĩa athire agĩtia kabuku, na agetirie agetirie mũraika ũkinyĩte thĩ na ũkinyĩte iria-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haya. Ĩ nake mũraika ũyũ werwo aneane kabuku rĩ, aramũnengera gĩkĩ? Ĩ koima irio cia kũrĩa kana koima kabuku? Koima mũgate, gwathiĩ atĩa gwatuĩka kabuku gaka nĩgekũrĩo, nĩgekũmerio? Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, gwathiĩ atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe. Na haha ndũgecirie hena rudeness ĩho, ũyũ wothe nĩ ũtugi wa Ngai. Ti ta ũrĩa ũngĩtwo tene andũ metagwo ng'ania, nĩkĩ ũranjĩtĩra? Nĩ nyama. Wahe mũndũ gakuo, wathiĩ kũmwĩtia agakwa ndũkĩmĩrĩe, ũranyuma nguo ndũkĩmĩrĩe. Ti irumi icio ciĩho. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Haha hatirĩ na rudeness ya ũndũ, tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Na ũririkane tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ mwendete kũrumana mũno. Kĩo karĩe, ndũgĩkarĩe, ti rudeness ĩyo ĩho. Nĩ wega ngũtarĩrie ũguo ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, akĩrwo atĩrĩrĩ, kĩo karĩe ũnine. Ũguo erirwo akarĩe gothe akanine. Erirwo akarĩe gothe akanine. Haya, na akĩrwo na nĩgegũrũria nda, nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Ĩ weragwo nĩ hakuci. One rĩu tũmaũndũ ta tũu, ndũrĩ wahota gwĩciria atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrumana na Bibilia nĩ ĩcokagia rudi yerire Johana, kĩo karĩa kabuku kau. He ciugo ingĩ icaũndaga ũngĩaga gũtarĩria andũ rĩ, no ũikie kanitha wa Ngai riko. Na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gagĩcaũndi rĩ, onawe ũgĩthikĩrĩria no ũigue ta karacaũndi ta kena rudeness ya mũthemba, no ũguo tiguo kũrĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga 10. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Hĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩrĩa ngĩnina, na gekanua karĩ na mũrĩo ta ũkĩ, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩ mwĩto ta ũrĩa warĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na atĩ gekanua rĩ, karĩ karũrũ, karĩ na cama mũno, no gakinya nda ariũ na arĩ ithe witũ, ti gakinya nda gekũrũra ĩ. Ũreciria mũndũ warĩo nĩ nda nĩ mũndũ wĩ harĩa arĩ atarĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno. Ta wĩcirie ũhoro wa nginya kĩũngũyũ kĩrĩa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona, kĩrĩa kĩameririe Jona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndona harĩa ngwendaga kuona nĩ ndaiganĩra, nyendaga gwĩtuĩrĩria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ta reke ndige gwĩka atĩ ngũthomere hanini laini ya 10, Jeremia 1:10. One ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ, ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Ta rekei ndĩmwĩre, ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega, ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, Atĩ nĩ gũtuo watuo mũnene harĩ ndũrĩrĩ wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ta thikĩrĩria, nĩgetha wĩke atĩa? Ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Maũndũ macio mũgwanja makũrũragĩra nda ũkarorana hamwe. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Makũrũragĩra makagĩa ruo. Ũgĩthiĩ kũũmĩrĩria mũndũ, Bwana asifiwe sana, mbara ĩkambĩrĩria. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia, mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ mũrũme. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra mũthuri, mbara ĩkambĩrĩria, ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio na nĩ mohereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage. No nĩ megũkũrũrĩra Johana, tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete. Ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie. No rĩrĩa ũrarĩa kabuku gakwa ũraigua ge kega mũno, no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ ithatũ. Ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ ithatũ, we onawe we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kũndũ twaceraga tũrĩ anake, tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheagwo nyama. No cianina thikũ ithatũ inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo, na ithuĩ tũgacirega, ta niĩ ndiacirĩaga. Bwana asifiwe sana. Ndeo ĩthũkaga, na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ. Amerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna. No gĩkĩmeria rĩ, ai, katarĩ ng'aragu yuma ho, katarĩ thĩna uma ho. John e kanua rĩ, ngwĩciria camaga ta ũkĩ. Ona kĩũngũyũ gĩcirĩtie onakĩo nĩ gĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira. Johana ũyũ ndarathira ũyũ. I mean Jonah, sorry. Jonah ndarathira. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai, anga ti ũrĩa ngoragwo. Ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩgĩetha kũndũ, gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka, kĩeherere thĩna ũyũ, tondũ ũru ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. Ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. No rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Rĩrĩa gĩkũmeragia, ai, gĩka John e kanua rĩ, ngwĩciria hanaga nyama choma. Bwana asifiwe sana. Ahanaga kamũcere ga pilau. Kĩũngũyũ gĩgĩciria. No gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka, gĩathire o hau, o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve. Na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu, tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha. Meri yathiĩ Tarisisi. Ũguo raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ. Nĩ rũgendo rũraihu. Gĩgĩkinya, gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha. Kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru, na ndũraga thiũrũrũkaga maĩ maya, ngĩangangaga maĩ maya, niĩ ngũtahĩka niĩ. Gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũyũ andũ marona ta gũtarĩ ekuo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩmũtahe ka Nineve. Jona akĩhingũria maitho akĩona Nineve thĩinĩ. Kwanja nyonaga tatũngirwo nĩ billboard, welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũũ nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka, tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra, ũrwaga kũhunjia, ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai, ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna, ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, kĩo karĩe ũnine, na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ, ũririkane mũno haha, ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petero rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue, tondũ akomire akĩringithio iringi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petero, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, kĩndũ gĩ thahu rĩ ndirĩ ndarĩa kana kĩndũ kĩ mũgiro. Akĩrwo, we kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku, ibuku ta rĩrĩ. Ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo rĩu ta njĩra nĩ atĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Petero areheirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, nĩguo maandĩko moigaga, gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa rĩ, akĩambĩrĩria kuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ nĩũĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Joba ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano. Kĩrĩa roho wa Ngai athana, athana, igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa, Ngai athana nĩ athana. Tareke he hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ũngĩra andũ tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩkanua rĩgĩtuĩka ũũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũnini ga 11 arũrĩrwo nda, atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda karĩ na mũrĩo ta ũũkĩ. Githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, na wĩcirie ũhoro wa ma, Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai, nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ ũhote kũũmĩrĩria gũthomithia andũ aya. Na ũhote kũmera ũhoro wa maũndũ marĩa megũka na maũndũ marĩa megũkinya. Reke tũthome kamũraini ka mũico ka 11. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. No igua nĩ ararũrĩrwo nda. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ hathekagia mũno na hakangenia. Ũguo rĩ, ũrathi wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ wa ũtahĩka. Ũrathi wa ũrimũ rĩ nĩ wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũrathe rĩngĩ. Tiga ũguo marakũrugaga na nyũngũ, nĩ nginya ũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ na mĩario mĩingĩ ona athamaki aingĩ a thĩ yothe. Ũguo atangĩameririe gĩkũnjo gĩkĩ ndangĩahotire kũbĩcia athamaki. Ũtangĩmeria ũrũrũ ũyũ ndũngĩhota kwaria ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho hathekagia atĩ no nginya ũrathe rĩngĩ we. Johana abatithirio ũbatithio wĩ ruo tondũ anengerirwo gĩkũnjo akĩrwo akĩrĩe. Na akĩrwo no nginya nĩ gĩa kũrũrĩra ndaĩ, no nginya ũrathe rĩngĩ rĩu rĩu ũmenye ũrathi ũrĩa wĩkuo nĩ ũrathi serious. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Mwĩtoro ndungata cia baba, aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩ ega na ciana cia ngenge. Ngai no amũririkanĩte, Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩ, no nginya ũcoke, kwanja no yandĩkĩtwo na capital letter, no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na akerwo maũndũ kũrĩa kũratha, ũrathe maũndũ makoniĩ iruka nyingĩ, ũmere matigane na ngai ciao cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũmere matigane na ngai ciao cia Baali. Ũmere matigane na ngai ciao iria itaiguaga. Ũmere matigane na ngai ciao iria metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩrĩ nyingĩ, ũmere matige ũndũrĩrĩ, matige ũkaridei. Na mĩario mĩingĩ, no nginya ũrathe rĩngĩ kũrĩ mĩario ya Kalidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No coke ndũgetigĩre athamaki a thĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ, ndũgetigĩre athamaki aingĩ. Thiĩ ũmere moime ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Thiĩ ũmere matige ũhoi wa mĩhianano. Thiĩ ũmere matige gũita thakame ĩtehĩtie. Thiĩ ũmere matige ũtunyani na matige kũiya bũrũri. Bwana asifiwe sana. Thiĩ kwĩ magavana na maseneta na ma MP ũmere matige kũiya indo cia Ngai, maiganwo nĩ mĩcara yao. No ndangĩaririe atambĩte kũmeria gĩkũnjo gĩkĩ nĩgetha kĩmũtherũkage na thĩiniĩ, na ihinda rĩa kũmĩrĩria komĩrĩria, ihinda rĩa gũtirĩrĩra agatirĩrĩra, ihinda rĩa kũnyitĩrĩra akanyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraiguana ariũ na arĩa ithe witũ. Akĩrwo no nginya arathe rĩngĩ. Ũguo akorwo nĩ ainamagĩrĩra athamaki haha hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra athamaki. Akorwo nĩ ainamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta haha hatirĩ na ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Akorwo nĩ endete gũtĩo na nĩ endete ngoga njega na nĩ endete ngumo njega haha hatirĩ ihinda rĩa kwenda ngumo. Tondũ ĩrwo arathe rĩngĩ nĩ ahonoka rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ. Atĩ thiĩ ũrathe rĩngĩ. Ahewo nginya roho wa ũnabii. Na haha akĩrwo athiĩ arathe rĩngĩ, nĩho araria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha 11. Noguo noguo ndakwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩheo hinya ũngĩ tiga nĩ tũkũigua twambĩrĩria gũthoma chapter 11 na wĩra ũrĩa kũheo nĩ mũritũ tondũ ha chapter 11 ekwĩrwo nginya athiĩ agathime hekarũ. Okay, ingĩkorwo ngĩthima hekarũ yanyu ona ingĩoneka kwanyu nĩ njũĩ andũ no marigwo nĩkĩ kũrĩ ũyũ githĩ ti mũtungatĩri ũrĩa wa Theophilus kaĩ kwĩna kĩ kakũrĩ mũndũ woi gũkũ. Amen. Nĩ tũkũigua ũhoro wa gũthima hekarũ tũmenye tũgũcithima atĩa. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, rĩu nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ti ibuku rĩegarũra kana kiugo kĩegarũra nĩ ũrĩa gũtariĩ. Mwene rĩo rĩ erwarathe rĩngĩ, ũguo nĩ wĩra arambĩrĩria. Mũrĩandĩki rĩ Johana ũrĩa tugaga nĩwe mwandĩki rĩ no ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo rĩ erwarathe rĩngĩ. Amen. Rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũhoyagĩre ũtungata ũyũ mũno, tũhoyagĩre mũno tondũ ndaimono nĩ iteng'eranagia naguo mũno, ona mũkanyitĩrĩra mũno na mahoya andũ a Ngai, mũkanyitĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Erwarathe rĩngĩ rĩu anengerwo mũrangi, na mũrangi ũmenye ũminaga mbara. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũminaga mbara. Ũguo nĩ ambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na Ngai amũririkane. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ erwarathe rĩngĩ rĩ, we nĩ wĩharĩirie kũratha rĩngĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ, nĩ ũramenya nĩ kĩrũrũ, nĩ kĩrarũrĩra nda. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo harĩ ũndũ kĩracenjia mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ kĩracenjia andũ anyu, nĩ kĩracenjia arata aku. Ngai arogũteithia. Na tondũ nĩ erwo akarathe rĩngĩ na anengerwo mũtĩ wa mbara, Ngai tũteithie no tũhe ũguũrio nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya Mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Mehia na aganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. O kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona cianda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata.